kwari ungikiuma nako reithio wakwa uma kuri Jehova uria wombire iguru na Biblia kana vasi yuga iragia kuga atiriri hindi ria uhinyiririkiire hindi ria ukinyite mwisho hindi ria urarigwo ni Mwereri wa Kikuyu Vibes na Kuroria TV ria kwa Geto Karejo Wabu na guko tugavia Kikuyu #1 Entertainment Channel. Muthenya umuthi twi JCM headquarters na ikoragwo ku mwena wa Roiro Kihunguro just behind mukawa munene witagwo The Mark. Muthenya umuthi ndina njamba njithi ikoragwo gitwo Jojo wa Kamau kana Kuroria TV tuko tugitereta manini megie JCM tondu ni mushirika wakwa ni thoyu kuma riria wakembirie gwetwo atia mundu witwo Jojo. Watina uru ndakena muno ni kanya gaka turugamite haka thini wa JCM na thank you so much Kikuyu Vibes. Yeah. Matuko matare haraihu ni murakorwo mwe celebrate 1 year anniversary na within a week tukorwo tukiamurirwo bishop akorwo bishop mwamure muhe muthigi muraigwa atia kana we urege Jojo rakabure uraigwa atia? Reke njuge hakwa ni ndi mukenu muno kuigwa bishop akiamurwo ta bishop ri akena kineo muthigire gakorwo ndi part ya ashirika gukenerera the dream yake gukorwo ikihinga. So I'm very happy and I'm expecting kiuno kiroto kiake kia mbere kire kirahinga na kwi maundu maingi maria atanyite gukorwo hi akihingia na yeah ni expect muthenya ucio ni wakorwo muthenya wa mwanya. Thini wa mwaka ucio mwe na matuko maigana nari which is your highlight you ta member wa kanitha uyu? Reke njuge maundu maingi maria mahanikite thini wa JCM ni maingi muno maria utangihota nginya kumatara no mamwe maria mahanikite mega ni the compassion uria kuiguanira tha gucenjia miturire ya andu kugerera itaru kugera ikombe ria Ngai ni Reverend ni hotete kuheana mitu akoni tohoro wa gwakira shirika tondu akire Mr. Njoroge na andu ingi na imecio no maundu maria hi tukionete na to andu aria mahotetwo nginya mundu wihotete gwiciria onake ni impactirwo muturire wake ni our bishop. So kau ni kaundu tungi celebrate na tungitura tulirikanite na the almost nta mwaka umwe kuma riria JCM yambiririe no tuge there have been a very big impact thini wa kanitha uyu. Kure ngiri ntuonaga Jojo as a blogger mundu witwo Kuroria na ni ukoragwo ikira content nyingi muno ya JCM no njende kumenya atire hihi ri inyu ta content creators ri muteithikite atia thuru kanitha uyu? Reke njuge kuona wa bishop ni mutangathi na no muini na riu ni no bishop. So reke njuge ni tuteithikite kugerera content yake na tondu andu ni mamwendete kuria njari nikionaga maita maingi tukienda wikira content yake na ndagitugiragia tuka appreciate muno and na tondu ndari atugiria ri na ithi nikio tukaga kumusupport haria twahota na ndagikoragwo na uru ona ithui kuma muthenya wa mbere. So tukamucokeria ngatho ni gutuhe kanya kau tondu ti kundu kuingi ati andu ingi mangetikira we content yao ukamikira every Sunday kana every hour kana ona uguo twi guku reke njuge turamukenerera na turamwerithiria the best thini wa kiamuro giake. No njire gukuria atiri JCM tondu it's more of a community ri niki impact ri kuraigua kanitha uyu cenjetie thini wa area ino ya Roiro Kihunguro? Ungirora handu haha uguo tharu haha turugamite ungirwo ni haha korwo na haha na structure ta ino ndungitikirie but kugerera riu JCM ni urona kenjuge security wise handu hatene hatiari ndungiageririe uguo tuko no riu thiku ici ni urona no ugere ni urona according to the next na the Mark Hotel ni urona hena biacara cirarana. So kenjuge ni cenjeirie nginyagia andu aria me area no but it's through kioneki kia bishop na nikio urona riu maundu macio mothe mahanikite na because JCM it's more of a community andu ingi ni magita mawira na kuri andu mandikitwo mawira gukanitha-ini so na ni urakiona so we also celebrate that. Muthenya umuthi kwina kesha ya gukorwo mukiugira bishop kwa heri ari Reverend kesha umuthi ri ora expect igukorwo ihana atia? Igukorwo ya mwanya one because gwiciria it's 1 week niguo yakorwo akinengerwo muthigi so to expect andu ingi ni maguka na aria magukorwo gukihoera muthenya ucio munene na gutigirira ati muthenya ucio ni wakinyira so to expect andu ni maguka and I'm expecting andu ni makuma guku makiria rathime.
Trivia question tondu ndamenya kiri member wa kanitha uyu no wende kwira mwirori atiri kanitha wa JCM thaa ici hari uriri wina ma branches cigana thiini wa bururi witu wa Kenya? Okay, reke njuge more than 15 akorwo ndihĩtĩtie. More than 15 nĩ kuga rĩu more than 50 nĩ kuga there are more another nĩ kuga kwĩna makanitha mangĩ, but harĩa ndĩ sure I think more than 15 maybe by the end of this year rĩ tũkũ Ngai nĩ agũkorwo ekĩte kaũndũ kanitha nĩ cigũkorwo ci even more than that, but yeah. Ũngĩenda kwĩra mũndũ ũtarwaka kanitha ũyũ kinya acirika arĩa makaga kanitha ũngĩenda kũmera atĩa? Angĩkorwo ndũrĩ wakinya JCM nĩ wega ũragithie magũrũ gũkũ kana ũke andũ arĩa angĩ makĩrathimwo rĩ ona ũrathimirwo gũkũ. Ndikuga ndauga kũrĩa mũndũ athiaga mũndũ ndakĩrathimagwo, but ona gũkũ gũkĩrĩ ona kĩrathimo na kũu ũthiaga no kĩrathimo tondũ tũkĩhoyaga Ngai ũmwe, but no wega rĩmwe mũndũ gũgĩcera ũngĩkorwo no ũkĩenda gũgĩcera no ũgĩcere na I'm sure nawe ũkiuma gũkũ rĩ ũkuma wĩna kĩrathimo. Thengiũ mũno mũndũ witũ kũrũria. Tukĩrĩkĩrĩria tondũ ndamenya nawe ũkĩrĩ mũcirika na mũndũ ũgĩthikĩrĩria kiugo wega, ndũkĩhe acirika kana macambĩki aku na Kikuyu Vibes o word verse ĩmwe ya Bibilia ũmere o kaũndũ kĩone hihi rĩ kũrũria ndathiaga o kanitha nĩoĩ gaverse kamwe ka Bibilia. Nĩ verse ĩrĩa nyendete mũno rĩ na ĩrĩa ndathimaga yumaga thĩinĩ wa Thaburi 121 yugaga atĩrĩrĩ, nĩngũroria maitho makwa kĩrĩma-inĩ hihi ũteithio wakwa rĩ ũngĩkiuma nakũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na Bibilia kana verse ĩyo ĩragia kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire, hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico, hĩndĩ ĩrĩa ũrarigwo nĩkũ ũgũthiĩ, turagia maru maku ũkaroria maitho maku na igũrũ na Ngai nĩarĩcokagia mahoya maku. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs 40 rĩaragia ũhoro wa patience, gweterera. So wahoya ũmũthĩ weterere Ngai nĩakũhingia, na Ngai nĩaiguaga mahoya ma mũndũ wothe, na mũndũ wothe wendete Ngai onake nĩamũcokagĩria mahoya make mothe. No nyende kũhunjia mũno no tondũ ndigũkĩte kũhunjia, mũthenya ũcio ũngĩ nĩtũkahunjia na njĩtie mũhothi. Thengiũ mũno mũndũ witũ ũyũ Kĩnjonjo, nenda ũkorwo ũgĩcokeria macambĩki aku othe ngatho nĩ ũndũ wa gũfollow. So thank you mũno macambĩki akwa othe a bũrũri ũyũ diaspora kũrĩ mwena wa Qatar, Dubai, Saudi, Jamaica, Germany, UK, USA, kũndũ guothe nĩndĩmwendete mũno nĩ kũnyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kwĩrorera channel ici citũ. Ici nĩcio citũheaga gĩa kũrĩa. So Kikuyu Vibes mũthiĩ na mbere na gũ-subscribe gũkũ na mafans ya Kikuyu Vibes moke gwakwa kũroria ma-subscribe and I'm wishing you all the best. Ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ũrenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ cikoragwo everywhere na waranĩrie na ithuĩ na tũka hau hothe rĩ gũgũthikĩrĩria. Thank you so much. Bye bye. Thengiũ ũcio uma Njonjo wa Kamau kana Kũrũria TV tũgũkũ mwena wa Kĩhunguro JCM headquarters ũtaro wa Kĩigo. Mũthenya ũmũthĩ kwĩna kesha ũngĩkorwo ũrĩ hau na nĩũrabanga kũ attend mapema nĩyo best. Na ũririkane ĩno nĩyo kesha ya mũico ya mũndũ gwĩtwo Reverend akĩmĩtongoria arĩ ta Reverend, nĩ amu icio ingĩ ciothe igĩũka na gũkorwo amũrwo. Rĩakwa ngetwo Karenjo wa Mbũgũ kuma gũkũ JCM headquarters ngamuga mwene nyaga atuĩke wa kũmũrathima.